Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Wamagana, Tetu, kaunti-inĩ ya Nyeri, nĩkuo ndereti ya Ahũranĩri ya MCA wadi-inĩ ya Wamagana ĩtabanĩirio. Mũingĩ ũtegete matũtambawa gũthikĩrĩria mĩario ya ateti aya ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. No kũrĩ ũtongoria ũhutĩtie andũ nĩ wa MCA. Atĩ MCA nĩ wa kwaragĩrĩria andũ arĩa mamũthurire thĩinĩ wa wadi yake. MCA wa ihinda-inĩ rĩrĩ onake nĩ atarĩirie marĩa ekĩte agĩtetera gĩturwa gĩkĩ gĩtikamũre. Twĩna cio Wamagana na nĩ ECD nyingĩ yathio kinyo 20 nĩ ikoragwo na arimũ erĩ every ECD na marĩhagwo nĩ thirikari ya county government na ũndũ ũcio wambĩrĩirie Mwanjagũra. Ateti aya mauhĩte mũingĩ na ciĩranĩro kĩondo rita, o ũmwe wao akĩhoka kũhota ngoro cia aikia a kura a Wamagana. I'm elected maũndũ ma ciana kũheo 1 meal per day. To niĩ nĩ njũĩ mwana hũnie nĩ akwamũkĩra gĩthomo. Korwo no tũhote kuona arutani thĩinĩ wa county, no tũhote gũkorwo tũgĩteithia ciana citũ na skills thĩinĩ wa polytechnic citũ. Ciana cia natharĩ na lower classes irĩ providagĩrwo irio onokorwo ti lunch, either breakfast by the county government nĩgetha mwana ũcio akorwo na proper diet. Tũkoretwo tũkĩigua andũ marauga ciana icio no irĩage rĩngĩ itumbĩ na ngirathi ya iria each and every day. Harĩa ndereti-ĩno maugĩte muoroto nĩ kũhingũra aikia a kura maitho nĩguo magatua matua marĩ na ũmenyo. Part ya maũndũ maya nĩ gĩthomo kũrĩ andũ aitũ nĩgetha mamenye wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ. Magoka nĩgetha makona nĩ andũ arĩkũ maretha itĩ cia MCA na tũkamoria ciũria na tugaga ithuĩ tag ucio nĩguo mũcango witũ wa gũkorwo contribute to good governance, accountable representation. Mũingĩ nĩ ũkenereire mũbango wa ndereti ĩyo ũkiuga rĩu nĩ ũnoretwo kũigana na kĩrĩa rĩu wetereire no kũroka ndebe-inĩ. Matũthekere mawatho marĩa marĩkoragwo magĩtũteithia ithuĩ tũrĩ ta arĩa twamathurire nĩo metaga electorates. Macoke mathiĩ oversight moke matũrorere projects iria cirekwo nĩ county government nĩ cirekwo ũrĩa ciagĩrĩire, tax ĩrĩa twarĩhire nĩ irahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Then there is the representation, ithuĩ twamathurire. Kĩrĩa kĩrahetũkio kũu rĩ nĩkĩo tũrenda, nĩ maratũrora maslahi yetu, nĩ marahota kũmarora. Hota kũgĩa na platform ya gũthikĩrĩria arĩa othe merũgamĩtie na agendas ciao na nĩgetha matwenderie cioneki tũhana ta andũ a Wamagana ward nĩgetha tũmenye tũgĩcoka gũthiĩ kũ make decisions tugacoka gũthiĩ gũcunga mĩtĩ tũheo. Ndereti ta ici cikoretwo cigĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte na itanya rĩa gũikia ateti kabirũ maitho-inĩ ma mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.